wendo wake ale magiragia utio matikoro koguo ngakorwo ndina wendi wothe kũhutia Jesũ na kwaria ĩtuge na nĩkĩo Jesũ witũ maemburaga twara kwĩ baba witũ ngaikare ĩtuge na nĩkĩo Jesũ witũ maemburaga atete twara kwĩ baba witũ ngaikare wapi kelele ya Yesu wewe aya Wakuni Jesũ arĩ mũthere bara na no Kigooco athire gũcakĩra nyũmba yakwa nĩ njũĩ nĩkĩrorerwa nyakĩtwo na mahiga o mathahabu Wakuni Jesũ arĩ mũthere bara na no Kigooco athire gũcakĩra nyũmba yakwa nĩ njũĩ nĩkĩrorerwa nyakĩtwo na mahiga o mathahabu ĩtuge na nokĩo Jesũ witũ maemburaga twara kwĩ baba witũ ngaikare ĩtuge na nokĩo Jesũ witũ maemburaga twara kwĩ baba witũ ngaikare nake atetia Nokĩo Jesũ witũ maemburaga twara kwĩ baba witũ ngaikare ĩtuge na nokĩo Jesũ witũ maemburaga twara kwĩ baba witũ ngaikare wapi nduru cheza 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 chezea Yesu chezea Yesu cheza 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 wow so cheza kanitha menagana Jesũ witũ akĩria gũcoka nake ũrĩa ũkomete toro nĩaraũra meciria make ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu ndĩrona ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu ndĩrona what is it oh good Ahí. Pastor Mwaki wa wewe. Wapi duru? Kanina menagana Jesũ witũ akĩria gũcoka nake ũrĩa ũkomete toro nĩaraũra meciria make ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu ndĩrona tũinũke atete Jerusalem,
aire tunataweka no matena yadai aire maitare dabe tuine ni wewe ore wayuri wakena adugaru etia odirikana odirikana ade wajekira wajabia opinduru makofi ya Yesu, makofi ya Yesu. Pigia Yesu makofi ya Yesu. 1 2 3 kamata. Wapi makofi ya wazee wetu? Bora ile wazee wetu wega. Thank you. Wazee wetu.